Mbũtũ ya kĩama kĩa ODM mũthenya wa kiumia ĩgwĩte na mũrurumo gĩcigo-inĩ gĩa Suba ya mũhuro kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa matabanĩtie mũcemanio na arũmĩrĩri ao. Mũcemanio-inĩ ũyũ nĩkuo mokereire thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene nĩ ũndũ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 makiuga nĩ wa gũthiĩ na mbere kuongerera Kenya mũrigo wa magoti ũrĩa ũmahotometie ũkĩerekera nginyagia rũhonge rwa ũrĩmi. To our members of parliament of ODM to oppose that bill, the finance bill, because that bill was an oppressive bill. It was introducing excessive taxation of our people, including the farmers, because it was introducing a taxation that is called commodity tax, meaning that we are going to even tax things which are products of agriculture. Odinga nĩ acokereire ndereti ya mĩario ya ũiguano akiuga no nginya maũndũ marĩa mekĩrirwo riboti-inĩ ya kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragia mĩario ĩno makinyanĩrio. The team has agreed, one, that the issue of IBC will be constituted with our participation, and we must approve the names of those who are going to be members of IBC. Two, we have agreed that the server is going to be opened. Atongoria aya manyitĩrĩire atĩ Odinga gũtuĩka nĩ aretha gĩturwa gĩa chairman wa commission ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ti kuga nĩ areherera ũteti. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.